Makiria maohwo 62,000 nio mahingĩrĩtwo njera-inĩ 134 bũrũri-inĩ. Ĩra nĩ namba maita merĩ maohwo arĩa njera ici ciagĩrĩirwo kũhingĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene kũringana na rũhonge rwa njera. Na arĩ njĩra ya kũnina mũhatĩkano njera-inĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa kũgarũrĩra mĩtugo nĩ ĩiyũkĩtie mũbango wa kĩoho kĩa nja kũrĩ ekũĩrwo arĩa manyitĩkana na mahĩtia manini. Akĩaria na Kameme TV, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũgarũrĩra mĩtugo Salome Beako oigĩte ti mwĩkũĩrwo wothe wanyitĩkana na mahĩtia igoti-inĩ agĩrĩirwo gũkundĩkwo kĩoho njera-inĩ. Tondũ ti andũ othe mabataire gũikara njera, kũrĩ andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa circumstances ciao, ta atumia arĩa mena ciana, athuri arĩa na andũ arĩa matahĩtĩtie mahĩtia marĩa manene, atirĩ bata wa kũmaikia thĩinĩ. Kũringana na rũhonge rwa njera, gĩcunjĩ kĩnene kĩa oho nĩ mahĩtia manini ta ũnyui wa njohi, kũharagania thayũ wa mũingĩ gatagatĩ ka mangĩ, arĩa makundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩeri 3 nginyagia mĩaka 2, angĩ makĩaga mbeca cia bondi kana faini. Na nĩguo kũgirĩrĩria kwambatĩra kwa namba ya oho gũkinyĩria 100,000 na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa oho njera-inĩ, Beako oigĩte rũhonge rwa ũcenjia wa mĩtugo nĩ rũteithĩrĩirie arĩa manyitĩtwo na mahĩtia nĩ magoti gũcenjia kũgerera kĩoho kĩa nja. So far mwaka ũyũ we have rehabilitated 49,000, almost 50,000 offenders. Koguo nĩ wĩra wĩ bata mũno ũkĩringania na arĩa me thĩinĩ nĩ about 62,000. Koguo nĩ ũrona rĩu nĩ tũkinyĩte handũ they are evenly spread out, atĩ andũ arĩa tũra rehabilitate kũrĩa nja tũka reintegrate na tũka resettle nĩ aingĩ mũno menja. Wĩra wa gũteithĩrĩria oho a kĩoho kĩa nja ũkoragwo moko-inĩ ma maabithaa a ũcenjia wa mĩtugo. Ũmũthĩ rũhonge rũrũ rũkĩhe marũa ma wĩra kũrĩ maabithaa 371 arĩa matũmĩtwo matũra matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. So far rĩu twandĩka ya 371 tũkinyĩtie hakuhĩ makĩria ma 4,000. Probation officers nĩ mahĩtũkĩtie 4,000 na deficit nene ũguo mũno, tondũ nĩ tũra thank Public Service Commission nĩ gũtũteithĩrĩria mũno ku bridge that gap. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa njera John Warioba nĩ orĩte maabithaa aya kũiyũkia wĩra ũyũ ta mwĩto gũteithĩrĩria oho gũcenjia mĩthiĩre yao. The government remains the best employer. The government will offer you training, the government will offer you capacity building. It might not offer you wealth. No na mũbango wa kĩoho kĩa nja ũgacĩrĩte, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ nĩ acakaĩte nĩ namba ya amwe a oho gũcokerera mahĩtia mao. Number 1 nĩ rejection. Atĩ andũ aya mahĩtia nĩ hinya mũno kuoherwo nĩ ithuĩ twĩ gũkũ nja, na nĩ hinya mũno kũheo second chance. Na rĩngĩ thĩna ũrĩa ũngĩ wa gatatũ nĩ thĩna. Kĩoneki kĩa mũbango nĩ gũtigĩrĩra namba ya ekinaĩ ngũthi nĩo marakundĩkwo kĩoho njera-inĩ, akĩũria a Kenya kũiyũkia oho a kĩoho kĩa nja. Nĩma nĩ kũrĩ arĩa maramari na no magacoka tondũ matiherete kũigana, no arĩa marageria kũhera maheni second chance, mandĩkeni maheni mawĩra nĩgetha matige gũikara mena thĩna-inĩ. Noguo nĩguo mũgũteithia nĩgetha andũ matigacokerere mehia marĩa mekĩte. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.